Maita meri kirumaniririo ruhonge rwa borithi ruhuthirite muthiki wa mitaratara mieru ya kurugamia kana kuhitukia micemanio ya uteti toria taririo ni kamiti ya utarani maundu-ini megie ugitiri gutiria micemanio ya munini wa president miena ya Kivirigo kaunti-ini ya Nyamira na Mumias kaunti-ini ya Kakamega. Arumiririo ma munini wa president gitaru-ini gia gatagati riu maugite ati mawatho maya magararite ihoto cia bata iria cigitiritwo ni gatiba ya mwaka wa 2010 na gukiri uguo ni ihinda ria kumang'athiria tondu deputy president yarajie gucemania na andu abeba andu abego hoteli andu aduthi ugatuika ni aracemania na takataka ndagirwo gucemania na andu acio. Turauga kahinda ni gakinyite mundu wa kawaida nake aje kwaririo na guthikiririo na ni hindi kahinda gakinyite ati gutire mwada na wa mugongo na gutire mwana tari wa gutimia ati nywera wanyu no guthinja nyama ciina rei o gwakinya miaka 5 mugetwo githurano biringi kauhwo mukero ni gaitu ka mucie gagwiciarira tukirwo ni thirikari marahura ni muthamaki maragira gitio tukirana athuri aya angikorwo kwaga gitio ni kwaririria andu aria matuthurite gitio kiu ni giikare tuhe aria matuthurite gitio oguo matwirire twandike statement nie ndindi nyoro ni undu wa maundu ma keno ndingimiandika tondu thirikari o yenyewe ni omoi andu aria matumire ni ngoretwo ngitariria tumeme-ini na ni moi ngui iyo yarehirwo ni thirikari. Thothaiti ya mawakiri nirikitie guthii igoti-ini ikienda mawatho macio mateanirio. Wa mbere ni kuhingicana na gatiba, no wa muthingi ni guthugundwo na kugathikirwo a Kenya ni kamiti itoikaine kiwatho. Kuringana na LSK, kamiti ya ugitiri wa bururi iria yumbitwo ni president munini wake na atongoria a honge ciothe cia ugitiri, noyo kamiti ya muthemba uyu ikurikanite ni watho, no ino ya utarani ni ruthiomi rugeni tondu turathie kuracia tukeraciria handu turacirio ukona nginya athuri a Gikuyu aitu na ni Mugikuyu ndari athie kwigerera njohi makegerera njohi magathie kwiraciria handu maracirio. Sisi wote ni sawa chini ya katiba ya Kenya. Let us not turn Kenya into the animal farm where there are some that are more equal than others. The law must apply equally across Kenya, irrespective of who is leaning towards which or what direction. Micemanio iriria yarugamirio kiumia kihituku kaunti-ini ya Nyamira ni itikiritio thie na mbere igitongorio ni munini wa president muthenya wa aramithi kiumia giki. Muthenya wa kiumia kibiririki kia munini wa president gikarora kaunti-ini ya Embu kuria gakorwo na micemanio ya kungania mbeca cia tabarira cia ukuria wa kanitha miena ya Karaba na Muthatari, micemanio iria itikiritio ni OCS wa makutano. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.